Mĩeri mĩnini thutha wa gavana wa kaunti ya Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro ahingũre thoko njerũ ya Juja, nĩ gũtuthũkĩte ndũgamano igũrũ rĩa ũgai wa mahiga ma kwenderia marĩa gavana oigĩte atĩ makagayanwo na waragania na ũtheri ũtarĩ na ũcuke. Gĩcunjĩ kĩa onjoria kĩroiga atĩ arũgamĩrĩri a thoko ĩno arĩa mahetwo wĩra wa gũtigĩrĩra atĩ ũgayania ũyũ watabanio na njĩra ĩna kĩhoto mamacokire na thutha na makĩambĩrĩria kũhĩmbĩria kĩmenyano, kũmwe makĩgaĩra andũ na arata ao na kũngĩ makĩenderia onjoria na matarĩ maturithia kũgũrũ kwao thoko-inĩ ĩno. Ile soko ambayo iko upande ule, ile ni ya wholesalers. Watakuja kutoka saa 11 watakuja kutoka saa 11 na maroli yao na nini, wanaweka vitu yao chini, wanawauzia, alafu wanaenda. Tunafagia kwa mchana, alafu inagoja wakuja usiku. Hiyo ndio wholesaler. Hakuna mtu ataruhusiwa kuuzia pale. Akiuzia pale, wewe ukiwa ndani uko kwa shida. Gavana yuka gitwakira thoko na gitwira haha ate guku gako gwikwaritiro na kuo guku gwikirwo andu a wholesale. Na umuthi oni ritiro andu arothe maikirio guku rucini mungiuka gutikoragwo ona u tondu andu moeire neyo thoko ino ti thoko. Ithu tungienda gavana oke uria atwirire thoko igayo guo no tiguo kanjwira atwika matharau toiwa iwanje ciurite guku ne kwendio cirendio handu haiwanje icio tunengerio ene guku tutiri iwanje tha ici no mugeni wothe tungithi he mundu tugutware ani ame thoko ni makiria ageni 300 kana 200 no andu aria tene matini iwanje njega ithu tunakuria thutha no ageni omenderia hanje nio monete mbeca gutukira. No na kũrĩ ũguo arũgamĩrĩri a thoko ĩno nĩ makanĩte thitango cia onjoria ya ĩndĩ CEC wa onjoria kaunti-inĩ ya Kiambu Kĩgo wa Njenga oigĩte atĩ angĩkorwo mateta ma onjoria aya nĩ mama nĩ ũndũ wĩna gĩconoko, akĩranĩra atĩ ũthuthuria ũkwambĩrĩria o rĩo na kĩhonia gĩa kũhoreria ngoro cia onjoria othe nĩ gĩgwethwo. Rĩu nĩ inyuĩ mũkuga kamena kamĩtĩ yanyu kana thoko ĩrĩa ningĩ ĩgũkorwo mwehere angi moke ningi mabange ota inyue na mwiguku thiini ni inyue mukuga na nie no kumutara ingi mutara ndimwire wona twaingira thoko eno hakuna mtu ambaye tutaruhusu kufanya hawking kule nje. Ona riu kwina iwanda nyingi muno tari iguru gutiri andu guikarite gutiga o andu nguo maigitwo kando. Haya ogwo thoko ra igakorwo niyo yenderio ageni na niyo raturaga andu atene makaigwa guku ogwo na njira ngwire mundu orokire riu muthenya wa muthiri niwe orendia uyu mugeni kumagario raumagario tweritwo andu athukuma tukuigwa handu hamwe tukiya kuigwa handu hamwe riu andu athukuma twanyagirio umwe haha uri ungi ari okuria umwe haha uri ungi ari okuria riu orenderia mundu agoka agagukomba rucio ningi agakuria tondu mutironana ekunene ningi agathi gukomba hau hangi riu koguo ithu turaruta wira wa tuhu wira wa tu nyeni citu niko turata nyeni citu. Waki wa thoko ĩno erĩgĩrĩirwo kũnina gĩtangĩko kĩrĩa onjoria matũire magereire na hau kabere, na nĩkĩo ũgai wa mahiga na njĩra ĩtarĩ na kĩhoto maroiga atĩ ũragarara itanya rĩa mbere rĩa waki ũyũ. Thoko ĩno ĩkĩhingũrwo, gavana no etĩkĩririe thoko ya tene ĩhingũragwo kuma thaa 9 cia rũcinĩ nginyagia thaa 5 cia rũcinĩ, kũrĩa onjoria amwe rĩu makoretwo makĩhoka thutha wa kwaga mahiga thoko-inĩ njerũ. Ndikwenda kuma mugeni ucio ingatwe no ni atiriri mundu ucio wari guku teneri na arathinekanirio ni undu wa 2,000 kana 2,500 ri mungituteithia ati andu aitu. Kĩgo wa Njenga erĩte onjoria arĩa metĩtio mbeca metĩkĩre kumbũra arĩa mametirie arĩ ta njĩra ya kũhanyũkia ũthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.